I cry. I cry every day. Arũgamĩrĩri a kĩama kĩa arigitani manyitanĩire na etĩkia a kanitha ũmwe gũkũ Nairobi kũrĩa maugĩte nĩ meharĩrĩirie gũikio ngono ta ũrĩa igoti rĩathanire angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩkinyanĩirie mendekithia mao. Mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria atĩ kĩhonia kĩa mũgomo ũyũ no thirikari ĩkinyanĩrie nyongerera ya mĩcara hamwe na mabataro mangĩ marĩa marenda. One is the issues of training of doctors. Two is the issues of employment of doctors. Arũgamĩrĩri a kĩama kĩa marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ merĩga kũgĩa na gĩikaro gĩa thiri na rũhonge rwa ũrigitani wa kwarĩrĩria mendekithia mao no gũtirĩ ũndũ waiguithanĩirio. Thirikari yugĩte nĩ ĩraranĩria na thibitarĩ cia mĩceni gũtigĩrĩra atumia arĩa maraheo ciana na arĩa mahutio nĩ mĩtino nĩ matangĩkĩrwo. Gũkũ maya magĩthiaga na mbere, marĩgĩtarĩ nĩ mambĩrĩirie kambĩni nenda-inĩ cia ũkinyanĩria itemi-inĩ rĩa kũhinyĩrĩria thirikari ĩkinyanĩrie mendekithia mao. Nĩ thikũ ya 49 rĩu kuma rĩrĩa mũgomo ũyũ wa arigitani wambĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.